Kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ rĩu aikari a Kĩrĩma Ngai mwena wa Werũ Oljororok makoretwo makĩrutithania wĩra na kĩama kĩu gĩtarĩ gĩa gĩthirikari, na rĩu nĩ manjĩrĩirie kuona umithio wa kũhanda mĩtĩ ya kĩndũire o hamwe na matunda mĩgũnda-inĩ yao. Turona arĩ project njega ũndũ wa rĩu gũkonga nĩ tũratũgia turona tucenjie tũrĩme ũrĩmi wa makorobia maroka wega mũno. Tau mĩaka ndĩ nayo nĩ ndamenya nĩ ngona kĩndũ gĩa kũrĩra ndĩ mũkũrũ nĩ ndĩendagia rĩkandeithia itunda rĩu tũgakena mũno. Ica ikuhĩ nĩ merĩga kwamũkĩra mĩũngũrwa ya mĩtĩ ĩyo na ĩrĩa macokaga gũteithĩrĩrio kũramata nĩ ataaramu nĩguo ndĩkorĩre. Nĩ tũteithĩtio mũno nĩ makorobia maya twathiĩ kũhanda, nĩ twahetwo tiribo ya mbere na tũkĩhanda na nĩ magwatĩte. Haliera ni maratuma nginya na rũhuho rutige kũhurutana muno. Pia tunafuatilia kuona kwamba zimeanza kusurvive ama zimenawiri kwa shamba. Isikuwe tu ni kupanda na kuacha, ni kupanda kutunza ili kuwe mti ambayo ni ya manufaa. Wakati tunapanda hizi miti za kienyeji kando na matunda inasaidia zaidi kwa sababu wakati ikiwa ndogo inatengeneza rotuba. Na wakati tunapoenda kutembelea mkulima pale kwa shamba tuone kazi yenye inaendelea, sisi wenyewe tunajivunia, maana tunaona sio kazi ya bure tunafanya katika hiki kikundi cha jikaze. Muoroto munene wa tabarĩra ĩyo nĩ gũtigĩrĩra aikari acio nĩ mona matunda ma kũrĩa o hamwe na ma kwendia na oho mathĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie kũhĩtũkĩra ũhandi wa mĩtĩ ya kĩndũire. Nĩ twamahe ĩno ĩngĩ ya kĩndũire ta mũkeu, kwĩna mũringa tukamahe ĩno ya gũka ĩtagwo mĩkĩma babu nĩ ũndũ wa mũrĩmi ũrĩa wĩ handũ hathothokaga maĩ kana ena kadamu gake eka water harvesting kana ahota gũcokanĩrĩria maĩ make hĩndĩ ĩtarĩ kwĩna mbura no ahande babu hau nigetha babu akahota kũgirĩrĩria maĩ macio gũthira na nigetha rĩrĩa kwĩna riũa akahota kũrĩma. Tumejiunga na hii kikundi ya Solidaridad wenye wametuletea masomo ya venye tunaweza kupanda miti yenye iko na manufaa kwetu wakulima. Makĩria ma mĩtĩ 160 nĩyo ĩtanyĩtwo kũhandwo wodi-inĩ cia Werũ, Charagita na Kĩrĩita, kũrĩa ona mĩeke ya mawĩra ĩrĩkĩtie gũthondekwo kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩyo. Lengo kuu aswa kwa mradi ni kuona kwamba nchi za Nyandarua, the degraded lands, imekuwa restored using ama kutumia upanzi wa miti kwa wale wakulima wenye wanafanya agroforestry. Sisi kama vijana tumepata ajira, maana wakati tunakuja kufanya hapa ajira tukianza kuweka mchanga, kutuza miti, kulimia hadi mahala imefika tunapata ajira, maana atukai hivyo idle. Duniani kote tuko na shida ya ecosystem and whatever, mambo ya hewa. Kwa hivyo tunaona na tunajivunia kuwa mmoja wapo wa wenye tunasaidia dunia ku restore mambo ya hali ya hewa. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.